Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV ni jitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na guririkania agikoni tele kuria mbere gukinya guku kanyamu karedi gakiri hau kandikitwo subscribe ririkana gukorwo ugikahinya na nguririkanie wanyona haha turugamirwo ni kambuni ya Monarchs Shelters Limited aithini thi turakwenderia migunda kuria mwena wa matu 50 by 100 turakwenderia na thogora wa ciringi 150 na gikondu kiri na kashi ukugira ciringi 30 wekogo makiria ni ukorwo kigwatira mugunda guku gwitu kwa Monarchs Shelters Limited no waranire ni thikugera na beno ya thimu ikiri haha kana utucerere hare mwena wa Ruiru Town Sunfred Building kurigania na fegi ya KCB na muthenya wa muthi oringi twarekondera kundu gwitagwo Race Garden ni kundu kwega gutafania magongona wina igongona o riothe woka guku harambe uhiki kana hihi akoni surprise star baby shower ni kundu kwega makiria mariganitie na shukuru munene wa Nibs farafara-ini ya Thika Road na muthenya wa muthi wa kinyona haha twina chairman wa TikTok niko tukiraniria nake ri aya nio manathite gucerera mundu gwitwo Dennis Mutara mena group yake no hii ni uko agitutaria rugano ruru wothe na gitire makiria maritwa make ma guciarwo ri ane mariko no twambe tumunyite ugeni guku gwa Kururia TV horo waku ni mwega muno wa Kururia gacokia ngatho ni kanya gaka hamaritwa makwa njitagwo Maish na nirio ndahirwo ni maitu ndagiciarwo na nyumite kuria mwena Uthaya kuria Nyeri. Okay. Maish horo waku hi no twende kumenya ukoretwo hana atia kuma twakuona TikTok mwena Dennis Mutara ri muturiro waku ukoretwo hana atia muturiro wakwa no njuge ukoretwo wi mwega na kenjuge gacokeria ngatho Ngai ni gukorwo ati ni atuhete kanya kau gakorwo muturiro wi muhuthu kana wi munyoroku I mean gitumi gya kwa hi gukorwo ngigwetha makiria ri ni kuona turonire kiumia kihituku ni muracereire muini wi nguthi guko bururi-ini ugwitwo Dennis Mutara wina group yaku ya TikTok na no tundu kumenya hihi gitumi kyanyu kinene ya guthi kuona Dennis Mutara ri kirari kiriko kindu kia mbere ngiamba kuga ni gucokia ngatho ni undu wa mafans macio ma Mutara thutha wa gucemania nao aria twacemanirie nao na ni makinjagura ta chairman wao ndi matongoragie na hau niho waigua kigo chairman giokire tini ndeheire kigo kiu nio manire ni wega ndi matongorie na gacokia ngatho ni undu wa horo ucio na ni ati kira twekire ni ati twacemanirie kuri TikTok thutha wa kuona mbica ya Dennis Mutara igi trend na kuringana na situation yake ore hana na otuketuka kuguo niko twonire tukicemania na no njokerie ngatho mundu witagwo Kahiga Cucu mundu witagwo Sabina nio ndambire gucemania nao maria mbere kuona mekirite post ya Rwiboro Mutara na niho twokire na reciria hari post yari hau yakiritwo ni mundu witwo Sabina ni madam witagwo Sabina akiuga aikono were guthii ku join group ino kumukora inbox niho twakoranire inbox na tugicemania na tukiambiria kubanga guthii gucerera Mutara hidino muguthii kwa Dennis rimwe ri andu igana Eke njuge tu group yo ni yakorirwe na andu aingi muno tondu group yo ina andu 200 so far okay thutha hingo twagithiaga na thutha ni yongereire andu aingi makiria moguo na aria twahotire guthii twari kindu andu 50 aria twahotire guthii muthenya ucio twari andu kindu 50 tondu tiahotire guthii turi andu othe ni kugeria twagiririe no me andu tiendaga guthii kuhigura mucii kuria na twambitaga guthii kwamba gucerera Mutara nigetha akione kwina andu mamwendete na undu ni ukoragwo na gitumi kiaguo yo main aim kana hii ni kikia mugucirire ukorwo mukienda ni turenda kuma haha tuthi tukone Mutara niguo kire gatumire tucokanire na guthii kuona Mutara nigetha agatige kuona nigetha Mutara atige kuona ta kuri andu mamutiganirie kire gatumire na reciria riu ni guthii kumucerera na kuona uria arathi na mbere kumukwo hana na tukikora situation yake riu kuringana uria twamukorire ti uria twonete hau kabere na tukiona ri sawa kwi maundu maingi muno makoretwo makiario megie Dennis Mutara na hihi undu ucio ni akorirwo agitheria no wiri no tundu kumenya urata wanyu na Dennis ukoretwo hana atia na hihi ri ungimutaura ta muinyu hana atia kana ta mundu hana atia niguo okay kindu kia mbere ngira kuga ni atiriri ni wega mundu ni wega kumenya mundu ni kuringana na njui Dennis ndina makiria miaka 10 kuma ndamumenyire na kuma ria twatwikire personal friends na Dennis ni ndimuita murata wakwa personal friend na ria twathire kuri we ri ni kuringana na ndimui ni ndimuita Dennis mwega Dennis utanyuaga kuringana na Dennis muini
na sometimes mundu anyitagwo ni maundu ni wonire kurigara ai na ndwari ni ahinyiririo ni ndwari ni ndimwire ndanamukora anyuite dawa karemo ni kinya ni kuma nyumba tukari nake nyumba toro na gada stad ni ameretie dawa cigituika atia cigituika cia kumuhinyiriria ona muthenya ucio sade twathiite sade yo twambire kumureka dawa cia bicoka cokethi tondu ai na dawa nyuaga cikamuhinyiriria hinya akaremo ni kinya ni guthii na group ino ya TikTok ri mocokaniriria haha hamwe ri hihi reception yake kuri inyui yahanaga atia na hihi muthenya ucio mwatindanirie nake ri how was the experience? In fact ngwire kurigana mibango itu uria twabangite tuguthii kwa mutara thaa 5 tukire nake kuma thaa 5 kinya kindu thaa 8 no undu uria ingikwira ni ati muthenya no wacenjirie kurigana na watu athii kura twakurire Dennis agitukenerera muno ithuĩ enyewe tugikanirira muno na tukigia na ihinda ria gukena muno kinya twaremirwo ni kuma muthenya ucio kuma thaa icio twenda kinya mabangiro twenda kumagara nigetha mundu athii mihango yake tutiathire tumire ku kindu thaa 2 kana thaa 1 cia hwaini kuria maumire thaa 1 na kuria ngi maumire thaa 2 ta ndari wa mwisho kuma mucio ucio twakenereire tugitinda ku tugitinda twikenete tutiigua gutigana tukirora hihi he video ya gicakiritaga ya hindi ya mathiko na ndagika ino na ithuĩ turakiri kuori nituronire kwina change ikiriho kaundu kamwe ngiuga kegi that change ya Dennis Mutarari na haria riu nginya haria aguthiire ungiuga ati nikiuga atiriri gikeno gitu ni turona Dennis agice ukona ni akirukitie ikinya riri kuma haria ri ukona ni acenjetie tondu na muthenya ucio twikuri ni tunaga Dennis uyo turendeka video-ini ri ni Dennis utofauti mu Dennis wigite kamukwanju thi oro kamukwanju kau kari ga gukunji support tondu onire kwina iharuruka na mundu atari na hinya wa maguru no ukori atiriri ni aremwo ni guthii na hingo ndo akorio tukiona ina change na aim itu ya guthii kuri Dennis ri twathia nigetha tutienda nigetha tugie ngumo group ya itu ya TikTok ri twathire nigetha kugeria gukiria Dennis kumuonia mafans mari inagira tondu Dennis ni fan wake ni fan wake muno ri twenda nigetha turenda nigetha Dennis to ucio amenya atiriri ni mafans ainagira na mafans ari inagira na hihi kumundu renda gukorwa akijoin group ino yanyu no a join kana hihi ni mwambite kumirugamia group itu gutiri kundu twimirugamithie ndi muta ena mafans maingi muno ena mafans guku Kenya ena mafans nja wa Kenya so fan tumahingurire mafans mothe guti na limit mundu igwa no kuhutia contact yako ikate akaingira group ini na despite inyori gukorwo ni mugithiite gwake kuri ndei mubangite wake kana ni murabanga gukorwo mugicoka kuo kana kaundu ta kau kuri ona maundu tubangite turabangira Dennis na muthenya wakinya wa kumaubura nitukumaubura na tuta mafans make no tukena kuona Dennis agicoka wini-ini ringi na atisi athii na mbere gukorwo ministry-ini tondu ni wega tukuona riria iyo ari ndungata na ndungata ene ri oho na tondu ni hetwo mugambo ri gikeno gitu ni tumiona ni acoka thiini wa kiria koguo ni acoka thiini wa wini koguo maundu maria tubangite kana maundu maria meho hena mitarata hena mibango iho na maundu macio makinyanira ri tuguka kumwira na tukumutangathira ithuĩ turakiri kuo mundu gwitwo Karangwa Muraya kuo na Mutheki Game akiri kuo na inyi timu ya TikTok ni mamucereire no ndagika ino riu thaa ici turaria ri ground hana atia igi ngumo ya Dennis Mutara ekejuge thaa ici ona ni gikeno gitu kana gikeno giakwa ni ndirona twita mafans make ri ni turona okitwaria mbere guthii gucera gwake twina mafans na undu ucio ni tuonete ni uciarite maundu mega muno na tugacokeria kinya timu yo yothe ingatho na at least twauma kuu ri ni turona maundu maria ni turathii ona githii uguo TikTok ni urona Dennis ni athiite riu na mbere agikaga wega akone video ciake ni urona ireka wega thiini wa YouTube akone TikTok ni urona video ni ikite wega muno so ni turona Ngai ni ikite undu mweru despite tikene no horo wa Mutara utuke kwi your personal life kwi maundu mangi we ukoragwo gika kana ni initiative ukoragwo nayo niguo before njukite hau ni wega ndikiriria haha group ino itu ri o undu ni uri otogwo igwire gikwira ri ni twagire na kindu gitagwo kuona ri andu ngari tari ndereba ndingithie kundu ni twagire no tongoria thiini wa group iyo no wega ndimatambure uhe kanya gaka ndimatambure he mundu uyu etagwo Kahiga Cucu no akona kau niko twakahire wira kana gacagurirwo gutuika wira wa coordinate niko coordinator witu na nigetha mundu ona ngiuka haria ngigwe for example ni akuigua ringi no ikorera matangire mone coordinate andu acio nigetha ngiuka hau Kahiga Cucu niko coordinator hena mundu witagwo Sabina ucio warambiririe kaundu kau mena Kahiga Cucu haria group-ini aria mekite post iyo acio niwe Sabina niwe treasurer witu na ni kuri secretary witagwo Isabella na ni kuri district master witagwo Devi na ni kuri Ian witagwo transport manager riu tugiuka haha kwa ri nini ngorwo na kindu gitagwo initiative witagwo Lil K
Lilcare. Lilcare no ikaga maundu maria metagwo ikiro cia tha. Tukanona ikiro cia tha. Ihutagia maundu maria mari mundu korwo handu for example me magigi. For example nona he kana turikaga guteithia kana kau kahite kindu gitagwo 90%. Na Lilcare kiraigwa waigwa kigo kiuretwo Lilcare. Itagwo Lilcare ni undu wa gukorwo ithia guteithia maundu macio kana kau kururia kahite kindu gitagwo 90% ya mwiri wako. Unaona gatigitie kindu no gatigitio mugambo peke yake na kwa kuhio thio. No mwiri ungi wothe ni kahite. In fact ria twathire kari kuku na guku Kiganjo Thika. Ria twathire ku no ni okini message ndatumirwo video ngiona tari kana karia gakwa. Ndathi gukona no arata akwa nderire tondu tuhuthagira ni turi group thini wa group iyo kiaria na arata ngimaikiria video ya kana kau maringirwo ni ikiro icio cia tha. Nirio twayanire tugicoka tukinyitana na madamu iyo itagwo Monica Kagoni. Kana kau tukietha ura kangithie kuria Kijambe na gagithondekwo na kana thai kau ni kahonire. Okini tukoretwo twikite maundu maingi tangihota gutariria haha no ni maingi no akorwo kinyonia video ya mundu nginya kiria giake kiumite niguo he madamu ungi wina guku Kirinyaga madamu ucio ahigukite no njuge ni cancer no ni ari na cancer yajirita gathundo ha kiongo yauma gakiumo ge gathundo gagiturika na madamu ucio ni twageririe kumuteithiriria na uria angika kindu gitagwo ni kuri challenges cia cikoragwo kuo reke ngwire na challenges cikoragwa mundu ni riri madamu ucio twathie akihotherwo ni andu ni arata na makimuhothera na tukimuthora kundu gwitagwo Kenyatta akirihio 300,000 guthondekwo njuire ya kiongo giake ni hau niho ndamenyire kindu kimwe ndathie thibitari no ndongo thie no njuire na ubandikwo kindu gitagwo nyama ingi cia plastic surgery ikaragio gutari njuire madamu ucio ari athondekwo kiongo kiu no nduria bane ni ati ciana ciake ni cia haukanire sikiuga rihi mamu ndaguthondekwo reke ikari ogwo athithiete ni agukua agi makeka atia makienda apu akiuga ari mbeca iria hothairwo ni andu almost kindu 100,000 akienda apu kuria mbeca icio ni so far ici turaria nawe madamu ucio ni aragire guthondekwo na tha ici ona tha ici turaria ni thibitari ni hingo riu admitirwo na gutikiaga challenge thiria andu amakorana na gukunja tukiranirie nawe ni ukinjirie ikoragwo kiri muini no tukire kumenya wina nyimbo muthemba uriku na hihi wina nyimbo cigana ni ngorwo ndi muini na nyinaga gospel na ndi thiini wa ministry ni hari andu matari mataukwo ni kuri ministry na ni kuri industry na nyinagira ndi ministry na nyinaga gospel na ndina kithai so far ndina nyimbo 11 na mwaka uyu ngiona ni ndarekereria rwimbo rweru ndugituhutirie rwimbo rumwe rwaku ruria wendete muno rwimbo ruria nyendete muno ni rwimbo rwitagwo ni njui baba ni unyenda ni njui baba ni unyenda na wendo waku utari thanga ani ngai ndari wendo ni wako ni wendo utari mathangania ndenda hihi tukirikiriria ukigeithia mashabiki yaku wita chairman wa TikTok na ukire group yaku hihi ukimacokirie ngatho tondu ti undu wa kawaida andu gicemania online na kunyitanira na mugathi wika kiundu ta kiu na waririe mundu gwitwo Dennis Mutara niguo wa mbere ngwenda gucokia ngatho muno ni mafans macio twacemanirie nao na mafans maria mangi magoka ku join na ndimere atiriri emu yitu ya gucemania nigetha tukorwo twi hamwe na Mutara ni kwenda kuona Mutara ni araici ringi ndimere mundu hari angienda ku join group iyo ndiu kana wega ni agutukumenya ura tugwika nigetha tukiona no ndimuhe namba yako ya thimu ni 0722 964 690 ni ngumenyithanie mwenyewe ni tukwaraniria agikono wende kujoin timu yo nigetha umenye maundu maria marathugunda ma Mutara na maundu maria mabangite njoke njire Dennis ni na Dennis twitanaga brother kana twitanaga bro kana ndungata ndimwire despite ya maundu maria mothe mundu ageragira ngai ni ageragiria kamuthikaria kega ni kageragirio mwaki-ini na tha ici ni hinda ria ngai ni akuheaga kindu gitagwo riri kugerera maundu nigetha ugicoka wina mururu muno ugahota gwikindira wega so ndimwire maundu macio mothe agereire miaka iyo 3 to ni kahinda ka miaka 3 ni ngai urendaga kumucapeni wega nigetha akamenyage ngai ni amwendete haya thank you muno tucokie ngatho cia mwanya na andu magisubscribe thini wa channel yaku ya YouTube channel itagwo riri ona wa search Maish Real Maish Real Maish Real ili yake few ni kumurehera channel yako na Dennis Mutara nao ma subscribe ina niwega ma support Dennis Mutara thini wa TikTok ma subscribe thini wa kiria wa channel yake ya Dennis Mutara official itokene muno tucokia ngatho cia mwanya thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV agikuririkania tukoranagiria na chairman
wa TikTok nio marathite kuona mundu gwitwo Dennis Mutara na matikinyite muthia no maguthi na mbere makimunyitagirira makiria. Twacokia ngatho cia mwanya ni undu tocio nguririkanie turugamirwo ni kambuni ya Monarch Shelters Limited. Nithi turakwenderia broti maguta kuria mwena wa ma 250 by 100 twakwenderia na ciringi cia 150 waigirira kuu ukorwo gweteire kundu kwega kwina thitima mai naguo tiri wa kuu ni uri okire muno. Tucerera haria mwena wa Ruiru Sanfred building kana turiganitie na bengi ya KCB kana utuhurire namba ya thimu ni ino ikiri haha. Ngai amwe murathime tukurekodagira kundu gwetagwo Race Garden ni kundu kwega gutabania makongona harambe uhiki na hii maundu mothe ma events ni kundu kwega kuhoreire mariganitie na cukuru munene wa NIBS barabara-ini ya Thika Road. Ririkana behind the camera ni Genius Directors. Tugacokia ngatho cia mwanya. Ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo. Tucemanie video-ini wengi. Bye bye.